Atakuwa na machungu mingi sana. Kama atanikubali nimchukue, na wenye wako nao kama atakubali kunipatia ni sawa, lakini bora tu nimwone na ajue nampenda sana, na na regret tu kumtupa. Naomba Mungu anisamee. Ithuĩ ti ithuĩ atuanĩri cira. Ngai nĩwe mũtuanĩri cira, na angĩkorwo era Ngai amuohere, ithuĩ twĩa na gĩkĩ nĩ gĩthomo kĩnene mũno kũrĩ aciari arĩa mena ciana ciĩ thukuru, college. Sometimes rĩmwe na no wega gũkorwo twĩ harsh, no ndiũĩ rĩu nĩ haha hekwarĩria hekwaria atĩa, tondũ thĩinĩ wa studio twĩna mũirĩtu wĩ haha ũgwĩtwo Waithĩra, na Waithĩra aigire mwana ũyũ wake 2007 gĩbanda-inĩ na makĩũra harĩa hetagwo Mwanzo. Panaitwa Mwanzo? E, Mwanzo. Mwanzo, Eldoret, eh? E. Na kama wewe unajua kuna mtoto aliachwa pale kwa kibanda na wewe ni suja mwenye alikuwa ameshika hawa wasichana na ukawaachilia, tunaweza jua mahali huyu mtoto alipelekwa. Sasa Waithera yuko hapa, ana regret. She has been into depression, na depression ti kaũndũ ga itherũ. Depression ti kaũndũ ga itherũ. Koguo Waithera gũkũ ithuĩ tũtikũmũtuĩra cira, tondũ o mũndũ nĩ akoragwo na mehia make. It's only that we think differently. Tarĩu rĩngĩ he mũndũ ũtunyanĩte mbeca handũ, he mũndũ rĩngĩ ũtũrĩte na ũbangĩte kũraga mũndũ, kana mũndũ ũbangĩte gwĩka mũndũ maũndũ moru, kana gũbutithia mũndũ wĩra, kana rĩngĩ wanabutithia mũndũ wĩra, kana rĩngĩ wana wa wanathiĩ rĩngĩ ũkagweta kĩũndũ, ũkaruta ũira wa maheni handũ, mũndũ akohwo, kana rĩngĩ kĩũndũ fulani. Gũtirĩ mũndũ atarĩ na, kana rĩngĩ kũhenania, gũtirĩ. O mũndũ nĩ arĩ mahĩtia make. Koguo ndikuona kĩrĩa gĩgĩtũma tũkondem mũirĩtu ũyũ, na naigua era Ngai we mwenyewe, era Ngai ũrĩa tũmbĩte amuohere. Si umeambiwa Mungu akusamehe? E. Sasa ningependa tu uinue hiyo mkono yako ya right. Unataka Mungu akufanyie nini? Sasa ako hapa, umwambie wewe Mungu juu yuko hapa, uaddress yeye kama vile unani address, mwambie. Mungu, umejua kenye nimekuwa nikipitia, na naomba huyo mtoto wangu mwenye nilimwacha nipatane na yeye. Nikimuona nitafurahi. Hata hiyo depression ya hizo miaka zote yenye nimekuwa naye, ni wewe Mungu tu unajua, juu hakuna mtu mwenye anajua venye na feel. Juu hata niliambia baba yangu, akaniambia nisahau, lakini nimeshindwa kusahau. Mungu tu saidia nipate huyo mtoto wangu. Amen, katika jina la Yesu. Amen. Aya, sasa vile tutafanya, kwa maana huo alikuwa mtoto mdogo hatujui, lakini kuna yule Mungu ambaye aliona na ndio umeongelesha saa hizi. Huwa tunaamini Mungu ambaye anatenda miujiza. Kwa ndukamake. Nĩ ũrĩ wathiĩ through counseling? Nilianza. Nilikuwa naenda nini, nilianza pale Mathare. Unaishi wapi? Mwihoko. Mwihoko ulianza? Nilianza, lakini sijakuwa niki hizo dawa, nikapewa mpaka dawa, but nikikunywa hizo dawa zinanisumbua tu. Sasa mi nasema wacha dawa. Nini, uko na ushaipitia through counseling? Okay, venye nilienda huko kwa counseling ndio sikumaliza, nilipewa tu dawa. Hey. Alright. Na o ũguo rĩngĩ we mũheci wathiĩ kũu bunge, nĩ tũkwendwo every, na ngwĩciria ndikana nĩ kũrĩ no ĩkĩrĩrwo mũno, every ward gũgakoragwo na andũ acio a kũheana therapy ĩyo cia counseling, ĩĩ, tondũ rĩu angĩkorwo andũ othe megũgĩthiĩ kũrĩa Mathare, na nĩ wagĩthiĩ Mathare, mũndũ amba gũthiĩ kũhũmbũtithio ndawa rĩ, so Ona ndawa nyarĩ cia mental illness rĩ, nĩ ĩyo ningĩ nĩ challenge ĩngĩ. Rĩu ĩyo nĩguo Big challenge. Rĩu harĩa ngugaga rĩ, nĩ hau ũhoro wĩgiĩ counseling. Rĩu ndawa ciĩkuo. No okay, itikĩrĩ kuo, no ũndũ ũrĩa wa bata mũno, tondũ o mũndũ athiathia ũkaheo ndawa. Na ndware irio, that is it. Haya, Waithira. Ĩĩ. No rĩu kũrĩa we ndĩrenda rĩ, mumanie na ũgari. He mũtumia wĩ hau wĩtagwo Lucy. Ũcio nĩwe wĩkaga counseling nginya kũrĩa Kamiti Maximum Prison. Nĩngwenda mwaranĩrie nake ciugo cigana? Igĩrĩ. Ciugo igĩrĩ ciata kũmũteithia. Ĩĩ, rĩu mũthiĩ na mheshimiwa. Ĩĩ, nĩ agũkuonia ũrĩa tũgwĩka. Thengiũ. Na wĩyũmĩrĩrie, na kĩndũ kĩa mbere wambe wĩyohere. Eh? Wĩyohere. Ĩĩ, nĩ wana watũmaga wĩyohere. Ĩĩ, githĩ tiguo? Ĩĩ, nĩguo. Kumanagia na hau ũguo rĩ, wĩtĩkie atĩ Ngai nĩ akũrehe mwana ũcio. Ĩĩ. Sawa? Amen, amen. God bless. Amen. Aya. Wa, alright, rĩu ũguo nĩguo gũkĩhana. Aciari kana ũreri wĩ maũndũ maingĩ, tondũ haha nĩ gatagatĩ ũkarigwo atĩrĩrĩ, rĩu nĩ agĩa ihu, rĩu gwĩ andũ mekuga atĩa, na nĩ gũthomithia ũrathomithagia mwana. Rĩu ningĩ maũndũ andũ rĩu ningĩ rĩ, he hĩndĩ ningĩ mũndũ ningĩ anga ndaragĩa ihu na nĩ rĩrĩa rĩrendekana. Maũndũ mangĩ rĩu nĩ kũrigaga, ũkonaga biũ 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 rĩrendekana na rĩtiroka, na rĩrĩa rĩtarendekana nĩ rĩũkire. Maũndũ maya nĩ ma mũthemba ũrĩkũ? Ĩno thĩ ndĩkoragwo na balance, bata no kwĩhoka Ngai. Ndĩrenda rĩu andũ acio angĩ ageni akwa moke na mũndũ ũgwĩtwo John Moore wĩna igongona kũrĩa Subukia Primary School. Aya, mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Baba, nĩ ndĩrona message yaku, ĩtagwo Mother and Son, ũkũririkana mũndũ ũcio. Ngeithi kuma Kambũri Njaramba, Pastor Dennis nĩ amaci acio othe kĩhiko, Ngai amũrathime na amwĩke wega. No tũrathiĩ na mbere rĩu rĩ, gĩtoero andũ acio angĩ nĩ ũkũndehera. Alright, ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩiniĩ wa Haũlũ twĩna nduthi na twĩna ngari mũthemba wa Probox, na niĩ ndigĩtie oro ndagĩka nini, 8:45, 8:45, tũtigĩtie oro ndagĩka nini, 8:45 nĩguo tũraneana Probox, 8:45 nĩguo tũraneana Probox. Rĩu ũndũ ũrĩa mũndũ ekaga nĩ atĩa? Ndũkĩingĩre thĩinĩ wa High Low kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892, atĩ ĩrĩkũ? 777892. Account name, ĩkĩra kiugo ka kĩra bid yaku ha amount, wĩkĩre ciringi 40, maũndũ maku maikare me chonjo. Mũndũ gwĩtwo engineer Kahũthia, nĩ njũĩ nĩ ũrokire oro tene. Matakaya yakwa nũgari nĩ ĩragĩire na homa, na nĩ homa ĩtarĩ njega, ũngĩona nginya nĩ ĩrathĩnjwo. Rĩu ngwĩciria mũndũ ũgwĩtwo rĩrĩ. Kĩrarĩ kwega ira. Ĩĩ, no maũndũ maya ngwĩraga, mũndũ ũgwĩtwo engineer Kahũthia nĩ njũĩ nĩ arokire, na mũndũ ũgwĩtwo engineer SP na engineer ũngĩ twakunũrire nĩ maraunchagwo, mũndũ ũgwĩtwo engineer Kĩrago Lagos mena mũndũ ũgwĩtwo engineer Kuria. Yakwa ĩrarorirwo nĩ ũrĩa wĩtagwo wa maithori na ikuruta mũgeithi. Wa maithori, na ti ũcio wa gwĩtwo wa maithori, rĩu wĩtwo wa gĩkeno. Alright, engineer wa maithori, rĩu mbiũgi ici nocio tũhũthagĩra gũthiĩ kũrĩa tũthiaga mawĩra maya ma njanjo, no Ngai akĩrĩ oro mwega. Rĩu rĩ, andũ haha, he andũ moka, na andũ aya nĩ twarĩ nao o hĩndĩ ĩyo ĩngĩ, na mwarĩ wa ithe witũ, wĩ mwega? Nĩ kwega biũ. Wĩtagwo? Catherine Nyambura. Nyambura nĩ andũ arĩa metagwo PWD, githĩ tiguo? People living with disability. Yeah. Na nĩkĩ gũgũrũ gwekire? Ndarwarire cancer 2016. Just the other day? Yeah. Koguo we warũgamaga o ta mũirĩtu na andũ arĩa angĩ? Ĩĩ, ndĩrarũgamaga take. Ĩĩ. Rĩu ũgĩtuĩka yarĩ ya kũgũrũ kana? Yarĩ ya haha iru-inĩ. Nĩkĩo warengirwo kũgũrũ? Ĩĩ. No ngacokeria Ngai ngatho atĩ tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte. Sure. Rĩu ũrutaga wĩra ũrĩkũ? For the meantime ndiraruta wĩra. Covid yoka ndarutaga wĩra wa kwendia iratũ. Kũ? Limuru taũni. Covid yoka ngĩamba kũhinga. Yeah. No ũrute wĩra ũngĩona? Ingĩona wĩra no ndute. Ĩĩ. Okay, rĩu ũrĩ ciana? Nĩ ndĩ ciana. Ĩĩ, igĩrĩ. Ĩ mũthee? Onake. Eho? Eho. Koguo ũngĩona kawĩra? No ndute. No ũrute. Yeah. Ĩĩ, especially ta rĩu mĩena ĩyo ya Limuru. Ĩĩ, mũno mũno mwena wa Limuru. Mwena wa Limuru. Ĩĩ. Mũirĩtu ũyũ wĩ haha, ndianga mũnengere mĩtĩ yake. Okay, ũyũ tiwe mwene ũhoro, but I think nĩ nyenda kuoya opportunity. Mũnengere mĩtĩ. Njenga, ndũkanetigĩre gĩtoere, nengerana. Wĩ smart, ndũrĩ na ũru. Rĩu rĩ, ndĩrenda ũrũgame. Nĩ ngwenda andũ mone ũrĩa ũhana. Rĩngĩ he mũndũ ũngĩringwo nĩ tha kũrĩa Limuru, rĩngĩ wĩra wa supermarket, kana tiguo? Kana rĩngĩ wĩra wa wĩra o wothe ũngĩoneka. Angĩkorwo wĩ hau na wĩ Limuru, mwarĩ wa ithe witũ nĩwe ũcio arengeirwo kũgũrũ haha igũrũ wa iru, na nĩ mũndũ wĩna kĩo na nĩ endagia tũratũ twake. Angĩkorwo no wone wĩra mwena ũcio wa Limuru, niĩ haha kanya gaka hetwo nĩ Ngai ndute wĩra ta ũyũ Njenga, na tũngĩkaga kũruta wĩra ta ũyũ, Ngai nĩ agatũria kĩũria. Na rĩu mũirĩtu ũcio, ũngĩenda gwĩka atĩ kũmũ support na either wĩra kana rĩngĩ kana ũndũ, ikara oro haha thĩ. Njenga nĩ ũkũneana, mwandĩkĩre namba yake ya thimũ hau ũguo, na mwĩre andĩke namba yake ya thimũ. Haya, kũngĩũka ũndũ no wega. Rĩu rĩ, na erutĩire kũrehe mwarĩ wa ithe witũ wĩ haha, koguo nĩ mũndũ onokorwo ndarĩ na magũrũ merĩ, nena wendo wa gwĩka wega, tondũ arehete mũirĩtu. Ithe ndũrehete mũirĩtu ũyũ? Ĩĩ. Ĩĩ, nĩ mũrataguo? Nĩ sister in law. Sister in law. No rĩu ũkona we ũmũrehe Nairobi. Ĩĩ. Ĩĩ. Haya, kwa aikaraga kũ? O gwitũ Limuru. Ĩĩ. Ĩĩ. Mwarĩ wa ithe witũ, ũhoro waku? Mwega biũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ woka Ĩĩ. na nĩ wangora. Ĩĩ. Alright, rĩu ũngorete rĩ, na nĩ akĩrĩ o nginya tũgũthiĩ na mbere na wĩra. Ĩĩ. Charo, ndĩrenda ũke mwena ũyũ tondũ nĩ nĩguo njĩke matangatho maigana ũna. Gatiguo mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero. Ĩĩ, na ndĩrenda tu o gũkũririkania atĩ thaa ici kũrĩa gwa Farmhold Ventures, plot ya 50 by 100 nĩ ciringi 140,000. Igĩrĩra mbeca iria we ũkũhota, icio ingĩ ũrĩhage na mĩeri 6. Farmhold Ventures no magũtware Friday, Saturday na Wednesday. Farmhold Ventures makũreheire plot ciĩna maĩ na thitima. It's a gated community thĩ haha Matu, na nĩ barabara ĩno ĩtagwo Kivindani Masinga bypass, Kiva Kiva Kivandini, o nĩ ndamũgena gĩkamba, Kivandini Masinga bypass, na nĩ kũndũ kwega, nĩ ramini na nĩ kũndũ kwega. Aya, hũra namba ĩno 0704 000 333, 0704 000 333, maũndũ maku magĩikare me chonjo. Na oho ngũririkanie rĩu kĩondo kĩa mbeca na nĩ tũkwambĩrĩria kũneana, no ũmwe wa mũico nĩwe tũgũtigia. Na rĩu kĩondo kĩa mbeca kĩraingĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 555990. Ngwĩrire andũ mũgwanja nĩo megũthiĩ na magana matatũ matatũ, andũ mũgwanja magana matatũ matatũ. Ũmwe wa mũico wa kanana ũcio ekũneo 500,000 Kenya shillings cigayanio. Rĩu rĩ, we nĩ wĩharĩirie kwamũkĩra ũtonga ũyũ? Tondũ rĩu we aya ũkorwo nĩwe ũgũkorwo wĩ half a millionaire. Alright, nĩ ndagũtũma na namba 55990, ũguo nĩ kuga 555990. Bas, ĩra Ngai we no ũkorwo wĩna 500,000 Kenya shillings. Mũndũ ũmwe ati tugage ũyũ nĩwe wanengerio half a million, ũcio nĩ egũkorwo ateithĩkĩte na njĩra nene mũno. Alright, tũgĩthiĩ na mbere rĩu rĩ, my sister, ta njĩra atĩrĩrĩ, nĩ ũkoretwo wĩ gũkũ? Ĩĩ. Rĩu rĩ, nĩ kĩ kĩũru twethaga ũ? Njethaga mami witũ. Ndenda wambĩrĩrie rĩu karũgano kau. Njethaga mami witũ. Mamu wanyu, we wĩtagwo kĩndũ kĩa mbere? Njĩtagwo Eunice Njeri. Eunice. Njeri. Njeri. Ĩĩ. Mamu wanyu wethaga etagwo? Zipora Wanjikũ. Zipora. Wanjikũ. Wanjikũ. Na masista makwa na brother ciakwa. Sister yaku ũmwe etagwo? Jedida Wambui. Wambui. Ĩĩ. Haya. Anthony Kariuki. Kariuki. Esther Njoki. Mr. Njoki. Mary Njambi. Mary Njambi. Njambi. Na Robert Kamau. Robert Kamau. Ta njĩra atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Eunice Njeri, nĩkĩ gwathire kana moranirwo atĩa nao? Twatwarĩtwo orphanage. Twathi kũu orphanage rĩ, nĩ mũndũ wendaga gũthondeka mbia na ithuĩ na ciana, tondũ twarĩ ciana 25 oete kuma gĩcagi-inĩ kĩa Mĩriri. Twathi kũu Mĩriri? Mĩriri, Mĩriri ĩkũ? Mĩriri ya Naivasha. Oh, ĩ Naivasha. Eh, rĩu orphanage ĩyo yarĩ gũkũ Ngong'u. Ũcio nĩwe wendaga kũ make mbia na ithuĩ. Rĩu twathi kũu hatirĩ ũndũ atũteithagia. Maneiba makĩona nĩ tũrathũkia mĩgũnda yao na kũiya matunda, magĩta borithi. Borithi mathuthuria nĩguo monire Mũrĩ arekererie. Tũrĩ arekererie. Magĩtuoya magĩtũtwara orphanage ĩtagwo Matumaini Children's Home. Matũtwara kũu nĩkuo twa dispersirwo o mũndũ children home Ta rĩu ngũrie tofauti. rĩ, ciana ici ingĩ cianyu rĩ, hĩndĩ mokĩte nacio kana wacitigĩte mũciĩ? Tuokĩte tũrĩ atatũ. Ũna ũna ũ? Niĩ na Robert Kamau na rĩu cousin yakwa ĩtagwo John Kamau. Acio angĩ nĩ anene, ithuĩ nĩ ithuĩ twarĩ anini. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwarĩ anini. Ĩĩ. Rĩu koguo mwarutĩtwo na njĩra ya kuga atĩ moka gũteithio. Tuoka gũteithio. Rĩu hau kũu niĩ ndatigwo rĩ, maigire matingĩteithia mũndũ wĩna nyina, mateithagia arĩa matarĩ nyina. Ah, boys nĩ mambĩte makoywo magatwarwo. Niĩ rĩu hau nĩho ndatigirwo na ngĩcokio rĩu gwitũ kwa mami witũ Mĩriri. He marũa andĩkĩirwo itamenyaga moigaga atĩa, akĩmatwara Naroko kwa ndi cukuru mũnene wa macukuru wa Naroko. Amatwara kũu nĩguo mũtumia ũcio amerire rĩ, he mwana ũcio ndĩmwethere cukuru orphanage gũkũ. Rĩu nĩguo ndarĩhirwo nĩ sister yakwa. Kumania na hau rĩu matirĩ moka, ndatwarwo kwĩ mũtumia ũcio. Na ndũngĩririkana tondũ gwakĩrĩ tene. Kwarĩ tene. Na warĩ kana kanini. Ĩĩ. Rĩu wethaga mamu wanyu? Ĩĩ. Rĩu hĩndĩ ĩyo waiganaga atĩa? Ndarĩ tuge mĩaka 7. Hau mĩaka 7. Ĩĩ. Hey, ũhoro ũcio nĩ mũritũ. Anyway, mũirĩtu ũyũ wĩtagwo Catherine Nyambura ũyũ wĩ haha ũmũrehete, angĩkorwo no ũkorwo wĩna wĩra kana rĩngĩ ũngĩenda kũmũ support acokie kanyamũ gake, ũyũ ũrengetwo kũgũrũ, no nyende ũmũkinyĩre kũhĩtũkĩra namba ĩno 0795 888 295, 0795 888 295, 0795 888 295. Mũndũ tũngĩgakora agacĩrĩte gũtuĩke nĩ tabarĩra ya njanjo, nĩ tũgacokeria Ngai ngatho. Rĩtwa rĩrĩa rĩkuma nĩ Catherine Nyambura Ng'ethe. Angĩkorwo he ũndũ ũngĩenda kũmũ support, rĩngĩ uma na wĩra kana rĩngĩ no twende kũmũcokeria kawĩra kau gake arutaga ka iratũ, githĩ to karurume? No karurume. Karurumaga na mbia cigana? Ta 100,000. Ta 100,000. No mũndũ angĩona gĩbaũ, githĩ twambĩrĩrie? No ambĩrĩrie. Bas, 0795 888 295, 0795 888 na 295. Catherine, bas, maya nĩmo mawĩko marĩa Ngai aririkanaga agũikia mbere ũgũkwamĩte. Aya nĩ ũguo rĩu rĩ twĩna agũkĩrehete rĩu mũirĩtu nĩ kũhika ahikĩte kwanyu? Nĩ kũhika ahikĩte gwitũ. Ahikĩtio nũ? Brother yakwa ngũrũ, ũrĩa mũkũrũ. Ũrĩa mũkũrũ. No rĩu ũgakĩona rĩu ũkĩmũrehe? Ĩĩ, tondũ nĩ aheaga story yake. Rĩu recently rĩ, December nĩguo anjĩrire arenda gũikĩria ũcio ũmũrerete cukari. Rĩu amũikĩria, nĩguo ũcio amũikĩria rĩ, akĩmũcokeri na agĩbuatithania na message ya kũmwĩra ndarĩ na thĩna wa kũtũmĩrwo mbia. Rĩu nĩguo ndamwĩrire nĩ tũgũgwetha. Rĩu twethe mamu wao, tondũ ũrĩa aramũikĩria mbia amũgũrĩre cukari eta mũciari Agacokia na matharau. Agacokia na matharau. Atĩrĩrĩ, mwarĩ wa ithe witũ Njeri, Iyo. ũguo nĩguo gwathire? Ĩĩ. Waikirie kang'otore ga cukari? Ĩĩ, ndaikĩtie 700. Akĩkandĩkĩra atĩ we ndarĩ na thĩna wa 700 na agĩcicokia. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩrakara ũkiuga nĩ ũgwetha mamu wanyu Ĩĩ. na andũ anyu. Biũ. Koguo ruo rũtũraga rũkũrĩaga. Mũno, nĩ marĩa ngereirie. Na ndwarĩ wendi waku. Ndwarĩ wendi wakwa. Gũkũ gĩtũngũrũ nĩ kĩingĩhire na mũndũ wĩgwĩtwo Eunice Njeri e haha na Eunice Njeri kũrĩ mũtumia ũrĩa ũmũrerete kuma hĩndĩ ĩrĩa magĩthire magĩkĩadoptwo no kĩũndũ gĩkoraga ciana athire atũma cukari wa ciringi 700 na no kwĩhinyanĩrĩria ma acokeirio mbeca icio na akĩrwo we ndarĩ na thĩna wa ciringi 700 na nĩkĩo Njeri na mwarĩ wa ithe witũ ũyũ wĩ gũkũ wĩtagwo Nyambura mararĩra. Waiguire atĩa? Ndaiguire ruo mũno ngoro tondũ ndiatũmaga ndĩna ũru ona marĩa njĩkĩte ndiendire kũmenya nĩ anjĩkĩte maũndũ maingĩ moru. Niĩ ndendire kũmũgũrĩra ona cukari ona kau kanini onokorwo nĩ mbia nini ndutaga. Ti atĩ nĩ wĩra ndĩnaguo. No tũrĩa waheo nĩ mũthuri. No tũrĩa ndaheo nĩ mũthuri kana gĩbarũa gĩa kũhũra nguo. Rĩu ndona ũguo ngĩigua ruo mũno ngiuga ona kaba njethe mami witũ. Ũrĩa ingĩtũmĩra onakorwo nĩ 100 acokie ngatho. Wa gĩtũngũrũ kĩrĩa gĩ gũkũ nĩ kĩingĩ mũno. Haiya, andũ nĩ monaga maũndũ. Dr. Ngesho nĩ ndakuona. Ngesho warĩa ndacũ nĩ ũgũtũmĩra 2000. Thengiũ mũno. Arathimwo. Nĩ ndagĩtarĩ warĩa ndacũ. Nĩ ũkwambĩrĩria kawĩra we o irio kuona thiĩ wambĩrĩrie kawĩra. Nĩ ngwambia na njokie ngatho. Ũyũ warutaga wĩra ũrĩkũ? Ahũraga nguo. Rĩu tũgwĩka atĩrĩrĩ tondũ inyuothe mwĩna mathĩna rĩ, mbeca iria cigũka rĩ mũgayana gatagatĩ. Nĩguo. Sawa, gũtikagĩe na nĩ njũĩ ndũrĩ mwende. Mũgayana gatagatĩ no athiĩ onake ambĩrĩrie rĩngĩ kũrũria tũindo. Nĩguo. Githĩ tiguo? Alright, nĩ 079 588 295. Aya, Njeri, rora kamera ĩno. Ndĩra warĩrie mamu wanyu na warĩrie brother ciaku. Ũciĩre we mwatwarirwo kũrĩa mwatwarirwo na rĩu ndũrĩ wamona na ũtũraga ũgiĩkaga tũraga ũrũraga thĩ ĩno ũkĩmetha harĩa marĩ meyumĩrie tũrore kana nĩ tũkamona. Aya. Okay, mami witũ na brother ciakwa na sister ciakwa harĩa mũngĩkorwo mũrĩ, nĩ ngereire maingĩ kuma twatigana na no nyende kũmuona mũno harĩa mũrĩ mwĩyumĩrie nĩ ngũkena na ngoro yakwa nĩ kũgĩa thayũ. No mere nĩ watũmire 700 magĩcokia. Ũrĩa ũnderete nĩ ndamũtũmĩire mbia cia cukari ngĩnjokia agĩcicokia na agĩcokia na message ya kwaria ũru akiuga ndarĩ na thĩna wa mbia icio no nyende. Ambai mwambe mume amba mwambe mume tondũ rĩu gũkũ nĩ gũthũkire. Amba mwambe mume hanini. Okay. Njano no igua ũrĩa gĩtũngũrũ kĩingĩhire gũkũ. Mwathani Ngai. Ona nĩndakĩhota kwamba kũruta wĩra. Na nga nĩ ndomire. Nĩ ndomire ranga mũno. No nĩ kũhũra mburĩki. No rĩrĩa mũndũ. We. Twĩna mũirĩtu wĩtagwo Njeri, Eunice Njeri na Njeri aretha sister ciake Zipporah Wanjirũ, Wambui, Anthony Kariuki, Esther Njoki, Mary Wambui na Robert Kamau. Na he cousin yake nao yaheanĩtwo John Kamau. Rĩu rĩ maikaraga Meriri kũrĩa Naivasha. Inyuĩ tũretha. Kana tũhingĩre hau. No rĩu tondũ rĩu rĩ, nĩ wamenya rĩu mũndũ angĩnyitwo nĩ kĩũndũ ta kĩu ũkahingĩrĩria maithori ũguo rĩu wamenya ti kĩũndũ kĩega. Rĩu ngũcoka gũthiĩ handũ twarĩkia tũgathiĩ kũrĩa Karura Forest tũkoiga mbu kĩũndũ kĩu gĩkehera. We mũrono wa we nĩ tiguo chano tũgũcaria kaũndũ ga kweheria kĩũndũ kĩu. Kana rĩu tũgo rĩu wiki ĩno ĩngĩ nĩ ngoka twambe tũikare na gũkũ na kĩhenjo tinde tũgĩtheka rĩu ngainũka ndĩ mũndũ mwega na wa kĩrumba. Hĩ uhu oh ĩĩ na ngaririkana atĩ bado atĩ tũrĩ o wĩra na mbeca nĩ cietereirwo hwaĩ-inĩ cia mawĩra marĩa tũheirwo gũkũ tũrute. Ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa hau rĩu nĩ kũhinga tũrahinga na rĩu successful bidder nĩwe rĩu ũgũkorwo ũngĩmũhũrĩra thimũ 845. Ndĩrenda we ũingĩre thĩinĩ wa hau rĩu kũhĩtũkĩra M-Pesa paybill number 777892 atĩ kĩ 777892 kaunti nĩ mwandĩke rĩtwa ka coke wĩkĩre bid yaku harĩa ha amount wĩkĩre ciringi 40. How low can you go? Rĩu icio nĩcio ndeto iria ndĩrenda wambe ũnyite. Oho ndĩrenda tu ngũririkanie atĩ Farmhold Ventures namba ciao cia thimũ nĩ 0704 000 333 0704 000 333. Mburoti menacio kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo harĩa Matu na 50 by 100 nĩ ciringi 140,000. Ũraigĩrĩra mbeca nini icio ingĩ ũrĩhage oro kahora oro kahora oro kahora mdogo mdogo. Haya rĩu koguo we wĩharĩrie waranĩrie nao maũndũ maku moke me chonjo. Alright, rĩu mbeca ndĩrenda kwambĩrĩria gũcineana andũ mũgwanja twambe tũmanengere tũtigie rĩu mũndũ ũmwe ũrĩa ũkũnengerwo 500,000 Kenya shillings. Cecilia Nyambura Mũriũki korwo nĩwe korwo nĩ niĩ we no kuoya thimũ Cecilia. Alright, Cecilia. Hello, Cecilia wĩ mwega? nĩ kwega mũno. Ĩĩ wĩtagwo Cecilia ũ? Cecilia Nyambura wa Mũriũki. Kuma kũ? Nyumĩte mwena wa ndĩ mwena wa Roysambu. Mwena wa Roysambu? Ĩĩ, Ĩĩ nĩkuo rĩu ũikaraga? ĩĩ nĩkuo njikaraga. Maũndũ maikaire atĩa? Maũndũ ti moru. Ũyũ nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra wa njanjo. Ehe, ndĩragũthikĩrĩria. Oh, nĩ ũrathikĩrĩria koguo wĩna karendio hau. Rĩu ndakũhũrĩra thimũ ĩ Ĩĩ, tondũ we rĩ ĩĩ. wĩ amwe a mbere arĩa rĩu mahotanĩra ciringi 300,000. Ehe. Nĩ njũĩ nĩ ũgũbangĩire ciria 500 ndũkamake. Ĩĩ nĩ mũno. Haya, matatũ to moru 300,000 Kenya shillings and congratulations. Thank you so much. Thank And- you. Rĩu nĩngwararagia ka grocery gakwa. O, Thank you wendagia hau ma. Roysambu kĩ? Ĩĩ, Wendagia Roysambu kĩ? Grocery? ĩĩ, grocery store. Haya, nĩ twĩgũcerera hau na mũhece hau ũguo tũke tũkĩgũra grocery hau ũguo. Ĩĩ, Ona nĩgũciũke ona ma. ũmũthĩ no tũke tũkuone. Ĩĩ. Rĩu waramie wĩra waku nĩ ũrĩ mũthee? Aca. Ah, we amba wambe wĩbange. Wagĩa mbia tugire maũndũ maya mangĩ nĩ mokaga. Ĩĩ, maũndũ maya mangĩ nĩ mekwĩiga. Nĩ gĩkwĩiga. Nĩguo. All right, thank you so much and God bless. Rĩu ũraigua atĩa? Ngai mbere ndĩraigua ngenete ma ndĩraigua ma ngenete Aya. ndĩrabanga ũrĩa ngwararamia wĩra wakwa Message ciĩ hau cia mbeca. Ĩĩ, Congratulations. thank you so much. Aya. Ũcio nĩ mũndũ ũgwĩtwo mwendia njorua kũrĩa Roysambu na ũcio magakorwo he mũndũ ũngĩ nake wĩtagwo Anthony Mũheria Kenyanjui nake he mũndũ ũngĩ ũretwo Alexander Wamburu na mũndũ ũngĩ ũretwo John Wanyoike na mũndũ ũngĩ ũretwo John Mwaniki. Congratulations. Acio nĩ arĩa menyitĩire 300,000 300,000 Kenya shillings. Asanti sana. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda we wĩke rĩu twatigia andũ erĩ a 300,000 na ũmwe wa 500,000 bas rĩu we tamba wambe ũhorere oro ũguo. Ĩĩ ndĩrenda woe paybill number nĩyo 555 990 990 555 990. Rĩu ucheze kama wewe 555 990 Just imagine maũndũ maku maikare me chonjo mũndũ ũgwĩtwo gĩtoero. Rĩu rĩ, he my cousin wĩtagwo Gakunga, nĩ atũmĩra mũirĩtu ũcio 5,000 all the way from US. Rĩu ndoiga magayane marĩ erĩ, tondũ ona ũyũ nake rĩ, ũyũ nake nĩ wa ibarũa cia nguo. Andũ acio mangĩkarũruma githĩ ti wega njenga? Ĩni, mũrĩega? Ũhoro wanyu? Nĩ mwega. Kamũmakire? Aca tũtimakĩte. Gũkũ nĩ kwa njanjo na maũndũ nĩ mega. Ĩĩ. Na andũ nĩ mathiaga rĩngĩ ĩrĩa menja makoima na mbia. We wĩtagwo atĩa maitũ? Njĩtagwo Debora Wanjikũ. Debora Wanjikũ. Nake ũyũ wĩtagwo atĩa? Robert Kamau. Ĩĩ, Robert Kamau ũyũ nũ harĩ we? O nĩ mamu. Mamu wanyu? Ĩĩ. Oi maitũ. Wĩ mwega? Ĩni. Ĩĩ, no wĩyũmĩtie? Mũno. Jesu nĩ mũrĩithi. Wa ng'ondu ciake. Ĩ tũngĩũka. Mũtingĩregwo. Ĩĩ. Kaĩ wa gĩthomo gĩa kũrinũ? Atĩ? Wa gĩthomo gĩa kũrinũ nĩ ndona. Kamau kaĩ waregire kũhonoka nĩkĩ we? Ndĩ mũhonoku. O wĩ mũhonoku. No harĩa ũtoete kĩremba. Ĩĩ, no gũcogotha ngwendaga gũcogotha. Ona ndikĩrĩ na ũru. Rĩu rĩ maitũ, wa ciana wĩ wa cigana? 6. Ha tũgweta wa mbere. Jedida Wambui. Wa kerĩ. Anthony Kariuki. Wa gatatũ. Esther Njoki. Wa kana. Mary Njambi. Wa gatano. Robert Kamau. Wa mũico. Eunice Njeri. Eunice Njeri. O nĩ ndanyita. Na tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ, mũthuri nake. Atĩ? Mũthuri nake etagwo atĩa? Ndimũrĩ. Ndũmũrĩ. Ĩĩ. Ah, ndũkamake. Wĩna Jesu rĩ. Maũndũ macio mangĩ rĩ, no me na nginya wĩna twana. Ĩĩ nĩguo. Tĩtiguo? Rĩu rĩ, Ĩĩ. kwanyu nĩkũ? Nĩ Njoro. Ũikaraga kũ? Njoro hau ha Njogu wa Njoroge. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩ ũrĩ waikara Naivasha? Aca. Ndũrĩ waikara Naivasha? Aca. Oh. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ. Ciana rĩ, Ĩĩ. ciothe nĩ ũkũrĩire? Aca. Harĩ ũcio mũirĩtu itoĩ kũrĩa rĩ. Njeri. Wa mũico ĩĩ. Eunice Njeri. Ĩĩ. Naguo mwĩrĩga rĩ? 2008 mweri wa 2. Tene mũno. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, nyina wa Kamau. Hĩ. Maũndũ nĩ monagwo. Na monagwo nĩ andũ. No no mathĩna ma mũtũrĩre. Nĩ njĩraga njugaga atĩrĩrĩ Kamau. Mũndũ ndakanatuĩre mũndũ. Nĩguo. Matua marĩa mũndũ atuaga. Tondũ ndũĩ na ndũrĩ waingĩra kĩratũ, ndũrĩ wekĩra kĩratũ kĩu gĩake ũgathiĩ nakĩo. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ĩĩ. All right. Tano. Na ndĩrenda mũndũ ũyũ ndikwamba kũmũhũrĩra thimũ nĩ ũndũ wa mathaa maitũ. Aya, Stanley Kuria Mwangi na he mũndũ ũngĩ nake ũretwo Mary Nyakeo. Congratulations. Acio rĩu nĩo mahinga ithabu rĩa 300,000. Rĩu twatigia ũmwe wa ciringi 500,000 ũmwe e wiki. Aya, twatigia ũmwe. Rĩu koguo ndĩrenda we ũcheze kama wewe. Rĩu haha tũrathakĩra 500,000. Rĩu ũmwe na nĩ ngũmũ announce haha. Ndĩrenda woe 555,990. 555,990 wĩkĩre 100 rĩaku. Rĩu nĩ hĩndĩ ya kahĩndĩ merũka. All right. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Maitũ. Yo. Rĩu rĩ, maũndũ maku rĩ, Ĩĩ. ngwĩciria matiakoretwo me mega hau. Aca. Marĩ o gĩthogothanio. Wanaruta wĩra ũrĩkũ? Reke njuge njikarĩte Narok o kũrĩma o ũguo. Ĩĩ. Oh, Narok njĩra ĩno ya ĩno mũndũ athi maĩ mahiũ ũkambata ũguo kana ũkagerera ĩrĩa ĩngĩ. Gwĩtagwo Ndamata. Ĩĩ. Rĩu twana wareraga atĩa rĩu naki? Gũkĩrĩmagwo. O kũrĩmia. Kwĩna waru. Kwĩna mboga, kwĩna njũgũ ũguo. Ĩĩ. Mũrũgwĩtwo Kamau? Nĩguo. Mwana wanyu no ũririkane gwathire atĩa? No ndirikane. Twathiĩte nake Children's Home. No twathiĩte twatwarĩtwo mwena wa Rũngai ũrĩa twarĩte kuu anga ndarĩ na ũhoti wa kũiga children's home. Tũgĩkuo kũu tũkĩrutwo kũu nĩ thirikari ĩgĩtũtwara children's home ĩngĩ na hau rũgongo ĩgĩkorwo ĩyo nĩ ya airĩtu. Ithuĩ tũkĩrutwo kũu ngĩtwarwo ya ngomu rĩu mũirĩtu akĩtigĩrwo ngĩmũtiga kũu. Rĩu kuma ndamũtiga kũu rĩ tũtirĩ twacemania nake rĩu ndiũĩ kana Ũrĩa ndiũĩ gwagĩthire. gwathire ĩĩ ndiũĩ. Oi, alright. Maitũ mwana ũguo nĩguo gwagĩthire no no ũhoyaga Ngai atĩ mwana wa- Nĩhoyaga. atĩ mwana waku nĩagoka hĩndĩ ĩmwe. Ĩĩ nĩagoka rĩmwe na nĩtũkonana. Tondũ Kamau we wacokire ũgĩtwarwo kũ? St Paul's Children's Home. Ĩĩ. No we warĩ mũnene? Niĩ ndarĩ mũnene. Rĩu wacokire kũmenya mũciĩ atĩa? Niĩ Madam Jane, Jane director wa kũu nĩ atũmire andũ magĩthiĩ magĩetha mũciĩ. Mathiĩ mametha mũciĩ rĩu tũkĩmenya mũciĩ. Ĩĩ rĩu niĩ ngĩcoka. Nĩ ũgĩcoka. Wathomire nginya kĩ? Ndakinyire form 2. Nginya form 2. Eh. Ĩĩ. Rĩu rĩ ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ nĩ tondũ mamu wanyu ndarĩ na ũhoti. Nĩguo. Na ũhoti ũheanagwo nĩ Ngai. Koguo ũguo ũguo kũu wagereire ũgacokagĩria Ngai ngatho mũno. Ngai ngatho. Rĩu mwana wanyu we ndwacokire ũkamenya kũrĩa agĩthire? Aca ndirĩ ndacoka kũmenya kũrĩa arĩ. Na no, na nĩ wĩriragĩria ũkona Njeri kanyu? Mũno mũno mũno. Mũno. Alright. Ũngĩmuona no wakonete kaigana atĩa? Ko karĩ kanene. Karĩ kanene. Ĩĩ. Kaigana? Handũ 10 ũguo. 10. Eh. Okay. Maitũ. Rĩu kana kau gaku nĩ wĩriragĩria ũgakona mũthenya Ĩni. ũmwe? Nĩ wĩriragĩria? Ĩni. No kera Ngai agakarehe? Ĩni. Alright. Aya, ĩno nĩ tabarĩra ya njanjo na tũthiĩte oro wega njenga rĩu gĩtoero. Aya, twi. Twi. Ĩĩ, twi. Ah, ngũririkanie atĩ thĩinĩ wa tatua tatu maũndũ megũkorwo me chonjo agĩkorwo nĩ ũkuoya namba ciaku ithatũ ũciringithanie na cia tatua tatu. Ũndũ ũrĩa ũgwĩka ũgũciĩkĩra thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 150 150 maũndũ maku maikare me chonjo. No ũhotanĩre ing'otore cia mbeca o thutha wa ndagĩka 30 maũndũ maku maikare makĩrĩ chonjo. No ũthake na gatagatĩ wa ciringi 10 nginya 1000 ĩni na kĩrĩa rĩu nyamba ciaku cia mũnyaka wehotanĩra icoke rĩu nĩ ũrĩcoka ũheo 10,000 kĩndũ gĩgwĩtwo bonus. Alright. Aya. Rĩu niĩ tũtigĩtie mũndũ rĩu ũmwe na nĩwe rĩu ici tũmenye atĩrĩrĩ nũ ũyũ ũgũthiĩ na mbia ciringi 500,000 Charo. Na Charo nĩ ũrageithio mũno nĩ andũ. He mũndũ ũngĩ wanjĩra salimia Charo na magekĩra tũ emoji tũtarĩ na ũkristiano. No ti ũru na tondũ ũkĩrĩ o mũndũ oro mwega. Ĩtiguo? Ndũrĩ maũndũ maingĩ. Na njetereire ageni akwa angĩ rĩu naguo na waya macoke moime ningĩ ndehe angĩ nĩguo tũthiĩ oro na mbere. Rĩu ta njĩra rĩu Njoro kwahana atĩa? Nĩ ndokĩte mathiko ma baba wa Njogu. Ndakorire kwĩna riũa rĩhiũ mũno. Nĩ Kwĩna kũroira? riũa ihiũ no nĩ kũraurĩte mbura 2. Rĩu kũhandagwo rĩ? Mweri wa 3 15. Kũu nĩ mũkũhanda? Ĩĩ. Rĩu koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũgĩũka mũkandehera kĩ kana rĩu nĩ mũragethire? Ona twagethire tene, kũgethagwo tene. Gũkoragwo na rua. Rĩu hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkandehera kĩ? Kĩrĩa gĩakorwo kuo. Ĩĩ. Koguo ngeyũmĩrĩria. Ĩni. Aya. Rĩu arabu nĩkĩ kĩ ngugaga atĩrĩrĩ. No nĩwe tũraria maitũ ndĩrona gũkũ. Nĩ kũhandagwo marigũ kũu? Ĩĩ. Rĩu marigũ nĩ makũraga kũu? Ĩĩ no makũre. No kũu kwanyu nĩ kũrĩ marigũ? Ĩĩ nĩ kũrĩ. Kana nĩ kũgũra andũ magũ? Niĩ kuga anga ndiona ta gũkorwo marigũ. Tũnini Matihandaga. tũrĩa tũtakũraga tũrĩa manene tũrĩa tũnini ũguo. Tũrĩa tũnini ũguo. Ah, nĩ ndakĩnyita. Koguo hĩndĩ ĩyo ĩngĩ mũkandehera kĩ? Mũkandehera karigũ ka Njoro njigue ũrĩa kahana. Although gwitũ nĩkuo makiumaga. Ĩĩ. Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Alright. Aya. Ĩĩ. Rĩu ndĩrenda maitũ nĩ ũkũrũgama nĩguo andũ angĩ nao tũmenyane atĩa na nũngari nyita nyamũ ĩno. Ĩĩ amũnengere bag na ũngarinyita ũguo ta njĩra ka taria. Ĩĩ one ũguo nũngari we ngwenda wĩikare hau gatagatĩ harĩa handũ harĩa angĩ oka mwena ũyũ. Ĩĩ bas rĩu tũthiĩte oro wega. Rĩu rĩ ĩyo nĩ yake amba ũtige. Aya nĩ ndanyita nĩ rĩu. Aya. Ĩhĩ ndamenya nĩ kohiki wa Joe. Alright. Joe Mundia. Oh, Joe Mundia arahikania ũmũthĩ. Joe Mundia wa kũrĩa Ruiru. MC mtarajiwa wa Ruiru town ũrahikania ũmũthĩ Kanitha wa CCIC. CCCIC koguo Na reception ĩkorwo Ruiru Boys. Tũtithi mathaa mangĩ. Congratulations nĩ ndĩroka no nginya tũgũka na mũheci reke rĩu tũrĩkie wĩra rĩu rĩ ena maitũ wĩ haha na kĩndũ kĩrĩa ingĩenda maitũ no harũrũkie kĩndũ gĩgwĩtwo maski ũguo na andũ maikare marĩ ona mwarĩ wa ithe witũ harũrũkia na we mũrũ wa ithe witũ ĩni andũ maikarĩte ũguo we nũngari ikaro na mask Ikare nĩ ũregire kũnengera mask ta ĩyo nĩkĩ wanengerithia kĩrĩa nũngari tigaga matharagwo nawe. Ĩno nĩ mask yakwa we. Ya ndagĩtarĩ. Ĩyo nĩ Aca. Rĩu ũmenye kũrĩa tũra ũmenye kũrĩa tũraruta rĩu teo nĩ ũndũ wa gũkĩmacithia. Rĩu thĩinĩ wa tabarĩra ya njanjo twĩna andũ makĩrĩ haha mwarĩ wa ithe witũ mũnengere mwarĩ wa ithe witũ. Yeah. Reke ũnyitĩrwo nĩ nũngari. Rĩu we rĩ wethaga andũ anyu. Ĩĩ. Wethaga una unau. Mami witũ na sister ciakwa na brother ciakwa. Ĩĩ. Nĩ ũmaririkanaga ũrĩa metagwo? Marĩtwa nĩ ndirikanaga. Ta ũmwe. Mami witũ. Mamu wanyu no ũririkane ũrĩa etagwo? Ĩĩ no ndirikane. Biũ? Ĩĩ biũ. Kana nĩ ũkũhĩngĩcania etagwo atĩa? Zipporah Wanjikũ. Rĩu rĩngĩ acio angĩ? Jedida Wambui, Anthony Kariuki, Esther Njoki, Mary Njambi na Robert Kamau. Robert Kamau. Ĩĩ. Oh, Robert Kamau ta ingĩkakuonia ũguo no ũmũmenye? Thaa ici ndingĩririkana. Ndũngĩririkana. No he karũgano wanjĩra gatũma nginya njite maithori atĩ we although makĩgwa na thĩinĩ nĩngũmenya ũrĩa mekuma atĩ we thigũkũ ĩno watũmĩire mũtumia ũrĩa ũkũrerete 700 Ĩĩ. ũgũre cukari agĩgũcokeria na matharau agĩkwĩra we ndarĩ na thĩna agĩgũcokeria mbeca na agĩgũcokeria na message we ndarĩ na thĩna wa 700. Rĩu hĩndĩ ĩyo ũkĩigua atĩ ũrenda rĩu gwetha kĩ? Ndaiguire ruo ngoro ngiuga kaba njethe mami witũ kana mũndũ witũ ũrĩa ingĩtũmĩra onokorwo nĩ 100 rĩu rĩmwe anjokerie ngatho. Gũkĩra haha ndĩratũma onokorwo ti nyingĩ kĩu ndatũma kũmũgũrĩra cukari akanjokeria na matharau nona ndinona agacokia rĩa kerĩ. Ndĩrona o ũkĩaria hena andũ haha maraita maithori. Kawe wĩtagwo ũ? Njĩtagwo Eunice Njeri. No nĩ ndacenjirio rĩtwa njĩtagwo Eunice na icia. Wethaga mamu wanyu? Ĩĩ. Ĩ ũmũthĩ ingĩkuonia andũ acio? No ngene mũno na njokie ngatho kwĩ Ngai na ngoro yakwa ĩiganĩre na ĩgĩe gĩkeno. Toria mũthuri ũyũ wetagwo atĩa? Mũrie. Mũrie. Mũrie tu weta. Wĩtagwo atĩa? Aya, toria mũtumia ũyũ wĩ mũico wetagwo atĩa? Njĩtagwo Deborah Wanjikũ. Ta Na Kana ndatigĩte hana ũũ. Atĩrĩrĩ, mũtumia ũrĩa ũkwendaga kuona rĩ, ũcio mamu wanyu. Maitho tũnyitĩrĩre mwana ũcio na nĩekũgoka. Kamau kuhĩrĩria mwena ũyũ. Acio nĩo bamĩrĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Njeri, Eunice Njeri, very sad. Na ngwendaga kũhingia kĩrĩkanĩro kamũiria tũrĩkĩtie channel. Twambe tũnengere mũndũ wĩna haha mbeca ciake. Mĩrũ wa mbũi, ũyũ nĩwe wa 500. All right. Rĩu ndambe oe kĩrĩa. Hello. Hello. Hello, wĩ mwega? Nĩ kwega mũno. Ũhoro waku? Ti mũũru. Ĩĩ, rĩu nĩ manyarĩ ũrakũhũrĩra. Oh, nani nĩ Mary wa Mbũi. Ĩĩ. Wa Kĩrithia. Ĩĩ. Rĩu rĩ we ngwendaga gũkwĩra we nĩwe mũhotanĩri wa jackpot ya ciringi 500,000. Rĩu rĩ ũgwĩkĩrĩrwo thimũ, nĩ ũkũhũrĩrwo thimũ mwena ũcio ũngĩ, nĩ ũkuga namba ũgwĩkĩrĩrwo ĩrĩkũ, githĩ tiguo? Ĩĩ. Congratulations. Thank you, thank you. All right. Ũcio nĩwe wa ciringi icio 500, na hena andũ erĩ, mũndũ ũmwe twatigia wa ciringi 300,000. Ikĩra thĩinĩ wa 555,990. Mungu Baba. Acio ũrerorera mwena ũrĩa, acio nĩo mũndũ ũgwĩtwo Eunice Njeri na mami wao Kamau wao. Mũtumia ũcio nĩ mũirĩtu ũcio nĩ atũhe rũgano very moving. Imagine atĩ agatũmĩra mũtumia ũrĩa ũmũrerete 700, kamũcokeria akamwĩra therĩ niĩ ndirĩ na thĩna na icio. Rĩu akoria narĩ korwo no one mamu wao angĩtũmĩra, na nĩkĩo ũmũthĩ twĩna Ngai aringa kĩama. This is a reunion. Mamu wanyu ndwamũtigĩte ũguo nĩguo arakwĩra, no ona ahana ũguo na mũtigĩte na magego mothe, eh? Ona atarĩ na magego ũcio ndaũngĩmũtũmĩra mbeca akũrume, eh. Kamau wanyu ĩ ũcio kai Kamau we nĩ ahotire gũcoka kwanyu tondũ arĩ mũnene. Rĩu ũraigua atĩa, nĩ ta kĩroto kana nĩ ta nakũ? Ĩhĩ, nĩ wega wĩtĩkie ũguo ũmakire i. Kai. Rĩu ũmũthĩ ũgũthiĩ wĩna kanyamũ na wĩna mami wanyu. Nĩngũcokia ngatho na nĩ thengiũ kwĩ Ngai na thengiũ kũrĩ inyuĩ Kameme. Nĩngũcokia ngatho mũno gwĩ Kameme. Ndũkamake. Nĩngeretie maita maingĩ gwetha, no tondũ Ngai nĩ ahingia kĩroto gĩakwa, ngaiga nĩ thengiũ mũno. All right. Thank you so much. Tũkuma oro ũguo maitũ. Oi, Ngai witũ akĩrĩ oro mwega. Oi, tũkuma ũguo tondũ mathaa maitũ nĩ mathira.